MCAs bunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua rĩu maugĩte maraikara na hahũ ya gũikio ngono nĩ thirikari gũkĩrĩkana nĩ macũngĩrĩirie ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yatabanirio kaunti-inĩ 27 bũrũri-inĩ. Ona nĩ tuoka tũrĩ aingĩ na andũ a press moka na thengiũ andũ a press tondũ inyuĩ mwagiria hinyũ tondũ gũkũ mũndũ oka akahithingithio rũthingo. Akiaria wabici-inĩ cia DCI mwena wa Nyeri thutha wa gwathwo ekinyie kuo MCA wa Karatina Watson Weru akiuga ĩno nĩ njama ya kũmwagagia kĩũteti nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kũnyita Rigathi mbaru, gũkũ akiuga ndakũguohio nĩ ũndũ wa ndeto ĩno. Ĩno nĩ game ya siasa ĩrathakwo nĩgetha tũhingwo tũnua tũtikarie na 2027 nĩ kũraihu mũno ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa itĩ tondũ tũtiũĩkaine tũgakorwo muoyo. Hamwe na ũguo MCAs aya makiuga marekwa ũhoro ũyũ ũbangĩtwo nĩ ateti amwe mwena wa Mathira, rĩu makĩũria borithi gũtacũkĩria makinya arĩa mathaganirie mĩrũrũngano ĩno handũ-inĩ ha kũhũthĩrwo nĩ ateti. Handũ wa kuga gũka kũnyitaga andũ na kũmaigĩrĩra igenyo ku divert attention, ithuĩ tũtigwĩtigĩra tũkũrũgama na mũsimamo na tuge no nginya twĩtĩkĩre to advocate interests cia andũ aitũ ũrĩa marenda tutagwĩtigĩra. Turamenya kũrĩa Karatina harĩ ngunzi ciarehirwo na nĩ kũĩkaine wega no koragwo arĩ behind na nĩ ũrahe mũndũ ũgwĩtwo Watson threat tondũ nĩ ahũrĩirwo nĩ mũtumia wake, nĩ ahũrĩirwo nĩwe mũhecimiwa mwenyewe na akĩmwĩra maũndũ marĩa amwĩrire na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtiganĩria no mwaga tũnyitane andũ a Nyeri tũrĩ hamwe. Thirikari nĩ tige gũthiũrũrũka na kũnyarira anake aitũ na airĩtu arĩa maretia kĩhoto kĩao. Mwena-inĩ wake spika wa bunge ya kaunti ya Nyeri Gĩchũhĩ Mwangi akiuga Weru ona thengia wa gwĩkinya wabici-inĩ cia DCI ndanahũngwo mahũri kuna erĩtwo ekinye wabici-inĩ cia DCI mwena wa Karatina thaa 8. Kũria nĩkĩ marenda kũria gũthiĩ gũtema kinya andũ arĩa tũĩ nĩ andũ innocent makageria gũtema kinya na twenda kuona tarĩ kaũndũ marenda atĩ kũgeria kwĩ andũ othe macapota deputy president Rigiji tarĩ o marenda kũhinyĩrĩrio na kwenda kũnyitwo. Rauga maũndũ macio ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra na turauga thirikari ĩcirie rĩa kerĩ na ĩmenye ũrĩa ĩgũtongoria bũrũri ũyũ, mathikĩrĩrie ũrĩa Gen Z marauga ma address problem ĩyo no tigũka kwambia kũnyita andũ na ku divert attention. Koguo handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.